Muthikabu munene John Cardinal Njue ni urekereirie ndumiriri ino ya kieha iguru rigie gikuo kia uria wari muthikabu munene wa Nairobi Ndingi Mwana anzeki thibitari-ini wa Mata thutha wa gutorio ni ndwari. Ndingi uri wa urukari na ukuru wa miaka 48 akoretwo agithionio ni mwiri kwa ihinda iraya na wikaro wake urari nyumba ya thinjiri ngai kanitha-ini wa Gatoreki uria mahinda kwa mahinda arangetagio ni athinjiri ngai oro hamwe na atongoria angi guku bururi-ini. Aciarirwo itũra-inĩ rĩa Mwana kaunti-inĩ ya Machakos kuri Dithemba tarĩki 25 mwaka wa 1931 na kuona ngimi ciumaga na muciĩ gũkũ no kuo acokire gũtungata arĩ ta mũthikabu wakuo mĩaka-inĩ ya 1969. Atongoria matiganĩte bũrũri-inĩ matongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto nĩ maikĩtie ndũmĩrĩri cia macakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake, Uhuru akĩmũgweta ta mũndũ ũrarũmĩtie kĩrĩra gĩa kanitha na mũthĩnjĩri ngai woma, na Ruto akiuga ararĩ gĩtugĩ kĩa wĩtĩkia na mũndũ ũrarũagĩrĩra ũiguano na ihoto cia ndũrĩrĩ. Kugerera rũrenda-inĩ rwa Twitter, mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte bũrũri-inĩ ũkũririkana ũtungata wa Ndingi kũrĩ mũingĩ na bũrũri na kwĩhotha gwake gwĩka ciĩko cia tha oro hamwe na kũrũĩrĩra ihoto. Ndingi yakunũrirwo ta mũbĩa mwaka-inĩ wa 1961 na ihinda rĩrĩ yatungataga rungu rwa mũthikabu mũnene JJ McCarthy agĩcoka kwamũrwo ta mũthikabu mwaka-inĩ wa 1969 na kwerekeria ũtungata wake diocese-inĩ ya Machakos na Nakuru. Thutha wa gũkorwo arĩ mũteithĩrĩria wa ũrĩa warĩ mũthikabu mũnene Nairobi Morris Otunga nĩ aiyũkirie matamu ma ũtongoria ta mũthikabu mũnene wa Nairobi kũrĩ tarĩki 21 mwaka wa 1997 thutha wa gĩkuũ kĩa Otunga. Thutha wa kũhurũka wĩra akinya mĩaka 75, mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nairobi John Cardinal Njue nĩwe ũkoretwo ũgĩtereba diocese ĩno ta mũthikabu wayo mũnene na kwa ihinda rĩmwe nĩ arĩ mũteithĩrĩria wake wĩra-inĩ wa ũtungata. Ndingi arakoretwo akũngũĩra miaka 50 ya ũtungata mwaka mũthiru, ngumo yake rĩu ĩkĩingĩra mbuku-inĩ cia andũ arĩa marĩ igweta na gũkorwo arĩ mũthikabu wa tungata kwa ihinda iraya gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.